Bamĩrĩ ĩmwe kuma itũra rĩa Kĩganjo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatũndũ ya mũhuro kaũntĩ-inĩ ya Kĩambu nĩĩhoete thirikari kũmateithĩrĩria kuona kĩhoto kĩao gĩkoretwo gĩkĩagararwo nĩ arĩa marigainie nao. Na kuona mũthuri mwene mũciĩ ũyũ nĩerĩga gũkua na gũtiga atumia erĩ, bamĩrĩ ĩno yugĩte njama ya kũmarutũrũra mũgũnda-inĩ wao nĩyo ĩkoretwo ĩgĩthaganio ona thengia wa gũkorwo marĩ na indo cia kuonania mũgũnda nĩ wao. Hey, Pastor, unaweza ongea Kiswahili? Nĩ ingĩenda thirikari ya Uhuru wa Kenyatta atũteithie na nĩ tũkwenda kĩhoto gitũ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtunywo kĩndũ gĩake na tondũ nĩ tũtunyĩtwo nduka rĩu ningĩ araiga egũtũtunya mũgũnda tumĩre barabara hamwe na ciana citũ atĩ nĩ ekũrehe karagita. Kũringana nao nĩ atĩ igoti nĩ rĩatuire cira mũgũnda ũkorwo ũgĩatũrwo maita merĩ, ũndũ ũrĩa wakinyanĩirio nĩ survey, no bamĩrĩ ĩyo ĩngĩ ĩkĩaga gwĩkĩra kĩrore, ũndũ ũrĩa maugĩte ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kũmaritũhĩra. No rĩu mutation yarehwo ĩ, administrator witũ wa mwena ũyũ the late Kibe Mariba ĩ, agĩcaina, ũrĩa warũgamĩrĩire mwena ũyũ ũngĩ nĩwe Stephen Kaguku ĩ, nĩ aregire gũcaina mutation. Mathiĩte na mbere na kuga mahanda irio mũgũnda-inĩ ũyũ icokaga gũthũkangio nĩ bamĩrĩ ĩrĩa maragucania, rĩu makĩhoya thirikari kũmaninĩra ndũgamano ĩno nĩguo magĩe na thayũ. Na niĩ nĩ atũgiĩte mũno, reke njuge nĩ atũgiĩte tondũ ta niĩ nĩ niĩ tũriganĩtie nao na marigũ kũnyita agatemengaga ũguo akarekia thĩ. Na rĩrĩa anyita atemenga arekia thĩ oka borithi athiĩ niĩ ndiũĩ ũrĩa gũthiaga akarekio. Tondũ twĩna document ciothe cia gũ prove tũgerete njĩra ciothe tũgeretie, tũngĩũria thirikari ĩtũteithie haki itũ yoneke. Tigĩra thĩna tũmatigĩre akĩmatunye mũgũnda tũkarĩmage. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.